Aya tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu twarite na ithi thiini wa tabara ya kwibanga hatari nganja tuthiite oro wega na njira ya gukorwo tugiguteithiriria nigetha mwaka uyu wa 2020 maundu maku matuike magucenjia ithi tukienda tukirikirie mwaka uyu ugakorwo uthiite kundu kunene muno kimuhuko kimuturire na maica maku matituikite magukorwo magicenjia na kingo cindira kuria ni ati hwaini umuthi maundu maku ni mekugaruka ni tondu thutha wa ndagika oro imwe tu kwina mundu ngunengereria ciringi ingi na ingi ciringi 150 tu oro weka undu muhuthu tu thimu yake athie kwa mpesa athie kwa paybill reke 7716393 account yekire pata ikire ciringi 100 etere ndimunengere mbeca kiu wina kio nikio gigutua kiu urenda o ringi ni kwa thimu yaku thie kwa mpesa wathie kwa mpesa athie kwa paybill wandike 7716393 account name wekire pata warike wekira pata wekire ciringi 100 wetere ngunengere mbeca nigwenda gutambura mundu tagwo ndungu wa Nyambura kwa na Frapa Thika Highway Estate. Thank you no kurikete mitambo-ini tugucokiria ngatho cia mwanya muno na ndu ingi muno maratuna mathite wega na mundu tagwo Jure wa Jitha twe mitambo-ini tugucokia ngatho Pauline na tuthikiriria Ngai akurathime na gwike wega Julius wa boda boda wikura mwena Mukuyu asante sana ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na rothe maratumenyithia maratuthikiriria asante sana magiwa mananathi ndakuna mitambo-ini muno ugithina mbere gukorwo tuthikire Henry thank you na rothe maratumenyithia mitambo-ini ngathina mbere kungimatambura na njira imwe kana iri ingi nigetha makorwo makimenya ngithie kuria gwa Kameme TV Kenya aria maratuthikiriria nigetha tukorwo tukimatambura na njira imwe kana iri ingi hena mundu witagwo atia mundu witagwo Mso wa Gasoco mwena wa Kigumo thank you niko gituthikiriria mundu witagwo Kigenyi Mari thank you mwari wa Watimo thank you ucio ni mundu atuthikiriria thie mwena fan page yetagwo Google wa Karaja MC nigetha tukorwo tukimenya ni maratuthikiriria tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithui hena mundu witagwo Shiko Kim Brian thank you Jeremy Kafiru thank you Rose Decoration Esekim thank you Feisheri bikura mwena wa Murang'a County thank you Mugara wa Nyakihai ni watuthikiriria Jose wa Grogon waiting thank you na rothe maratumenyithia mitambo-ini na She Josh thank you ni guthinabe ko ikarite mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya mwene Sakuria wa Kirinyaga University thank you so much asante sana kizikiria ngoro ngihe mbeca mundu ciringi ingi na ingi ciringi 150 na uria woya thimu yake athikwe mpesa thigwa paybill andika 7716393 account yekire pata ekira ciringi 100 ucio ni ndirahe mbeca kahindi-ini gaka ciringi 150 we mwega turaria na mundu tagwo George Kariuki we mwena uriku bururi-ini wa Kenya mwana wa makutano ma Mwea kuria Mwea ni wigite thiini wa kihitaitano giki gia pata weka atia ile kura gwa paybill ya 7716393 ndandika account ya litwa pata haria amount ndekira ciringi 100 hihi itanya riaku riuma ririku itanya riakwa no kuhotana ciringi ni undu njiguaga ni ihotana bona ndirĩ ndakĩhotana uiguaga na mastori andu makiuga ni iriagwo na wenduru waria niĩ ndaria rĩu matanya makwa maumakio hanyu no ndĩkĩhotanire mageria maingĩ rĩu mbeca ũkwendaga gwĩka atĩa nacio nĩngwendaga kuongerera gacitoko ga thitima tondũ ngoragwo ndĩ bundi wa thitima no nĩngoragwo na gatuka ga kwendia indo cia electronics okay na mutumia waku niho akorwo gatuka-inĩ kau nĩ wakorwo kuo rĩrĩa thiĩte field okay rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia nĩ warĩkia kwĩhotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 150 ciringi 150 ithiĩ tigũteithiria kuongerera stoko yaku thengiũ mũno Kameme mũrathimũ nĩ ndacokia ngatho na bamĩrĩ yaku ĩtuĩke ya gũtherema na biacara ĩyo ĩthereme mwaka ũyũ thengiũ mũno mũrathimũ mũno na nja muongerere nyingĩ thank you ĩra mũtumia okĩre rĩu mũthĩnje njogo ĩyo nĩgetha mũrĩe nyama magĩtũikĩrie kagũrũ kĩrĩa gũkomete no nĩ ngũmũkĩria ndĩmũhe ũhoro nĩokĩre ona angĩkorwo na gĩtheri nĩ gĩikio nja mũrathimũ mũno asante sana thank you so nĩ mũhotani witũ wa ciringi 150
nä ndigätie ciringi ngiri igana rĩa 50 na ciringi ngiri igana rĩmwe. Wathiĩ na mbere na kuga itirĩagwo, no we ũrenda gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca, oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa nĩ ũndũ mũhũthũ tu thiĩ gwa paybill wandĩke 7716393 account wĩkĩre pata wĩkĩre ciringi igana rĩmwe, warĩkia wĩkĩra ciringi igana rĩmwe wetere nĩ tondũ mbeca icio ndĩnacio haha nĩ ngũrengeria mũndũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩthiĩ breki ndagĩtarĩ nĩ akorwo akĩgweta kaundu kamwe ka manyamũ na kagoro mũno. Hihi tũkwĩruta thĩinĩ wa rũkũngũ-inĩ rũrũ tũkoretwo rũgĩtũrigica na njĩra ihana atĩa nĩ ndagĩtarĩ ũguo kũnjĩta bũgwa nĩ ngatho kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrageria kũhe andũ tũndũ very practical nĩ tondũ maita maingĩ twĩciragia no nginya ngorwo na gĩthomo kĩnene. Ũndũ wa mbere nĩ ndakena nĩ ũguo ndagĩtarĩ Kĩbica auga atĩ start where you are with what you have. Sure. Kĩnjikĩre ciugo icio ndĩciongerere hinya. Thĩna ũmwe twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kamũtĩ karĩa ka mutha-rĩ, kamũtĩ kathanju karĩa ka mutha-rĩ, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa ũtũũro ũtarĩ nako ona ũrĩkũ mandagũthaitha ona ũrĩa ũrakoma nja ona cũkũra tondũ mbere nĩ wĩ muoyo. No thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo ndagĩtarĩ na nĩ ũyũ ũguo nĩ kũira gathanju kau gũkaira, despising the humble beginnings, gũkaira. Practically nĩ kuga atĩrĩrĩ na mũtũthikĩrĩrie, wathiĩ harĩa wa invest ngiri ĩmwe wanjia kwendia tũthũkũma na tũnyanya gathoko kanini kaigana kametha gaka kau nĩko karũthanju. No rĩrĩ waga wĩigĩrĩrĩki mbere ndũrahingũra hingo ciothe rĩrĩa andũ marakwenda, mboga thũkũma ikahoha, nyanya ikahoha na no ũramenderia, ũrĩa ũrarĩria andũ cori nĩ kuga ũũ, ũrarĩria andũ tarĩ nyoka, wanathiĩ nduka-inĩ ngũgĩ na gĩtĩo kĩnene ũgakora mwendia ndarĩ hwena hau thutha, no wahũrahũra maita maĩrĩ agoka atĩ kwauma na mũcinga mbere angĩambire gũkũratha tondũ arakuona wĩ interruption. Nĩ maita maigana ũthimagĩra andũ cukari ũkamaiya ngiramu igana rĩmwe? Nĩ maita maigana ũrathimĩra andũ kanyama ũgekĩra kanungu na kũu thĩ? Nĩ maita maigana Ngai akũhe kanya kana wĩ makanga kana nĩ mbembe ũrahĩhĩria andũ gũkũ Nairobi kana nĩ kĩratũ ũrahurĩra andũ no ũkaga ũigĩrĩrĩki ũkahũthia kawĩra kau ũgakahũthia. Njuge atĩrĩrĩ nĩ ta kũhanda mũtĩ wa kĩhwa kana mbembe na nĩwagĩrĩire gũitagĩrĩria maĩ no ndũitagĩrĩria maĩ kana ũitagĩrĩria maĩ mahiũ andũ makonaga no nĩ hagunyekete ĩnĩ ũrona nĩ handũ haha nĩ hegũitĩtwo maĩ no werĩ ndũnamenya nĩ maĩ kĩ. Koguo rĩ ti kanya tũtarĩ nako. Ũndũ wa mbere nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki na kũhũthia na kũnyarara na kwaga kũmenya atĩrĩrĩ thĩ ĩno na ũndũ ũcio nĩ tũteithĩtie mũno na Kĩbica. I can tell you this, ithuĩ twĩranaga atĩrĩrĩ tũgĩtwaheo wĩra nĩ kambuni no nĩguo tugaga ithuĩ tũtinoka kũ-earn mbeca tuoka kũ-earn life. Tũtinoka gũthũkũma mbeca tuoka gũthũkũma mĩoyo. Na niĩ nĩ ngũririkana Kĩbica tũikarĩte harĩa New Standard tũkĩnyua kahũa harĩa pool-inĩ 5th floor tũkĩnyua kahũa na nĩ tũthiaga maingĩ tũkauga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ handũ training mama customer auge mũtinakinyĩria gĩkĩro gĩakwa kĩrĩa ngwĩrĩgĩrĩire ndakwĩra ma mbere ya Ngai ona ngoro ciuma mirioni tũmwĩraga ndũkarĩhe. Kũu andũ nĩ matige kũira njokere gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na karũthanju ka mutha gũtirĩ ona wonaũ no nĩ gũkaira tũrakaira tũkaga gũkahe gĩtĩo na tũkanyarara andũ. That's very important. Tũkaga ũigĩrĩrĩki tũkaga discipline. Korwo mũndũ no agĩe na persistence. I mean you know tarora ene supermarkets ta Magunado akwĩraga atĩ endagia tũthuiti twa tropical endagia tũthuiti twa tropical kũrũria ũguo no nĩ arĩ na kĩoneki na ũndũ ũcio rĩ ndaũhũthirie kwaga kũhũthia nĩ kuga atĩ o mũthenya nĩ awĩkĩraga thumu ũmũthĩ nĩ kĩmũtitũ kĩnene nĩ tũrakua ngoro na ihenya tũkaga ũigĩrĩrĩki na ũndũ ũrĩa ũreka rĩ ũkaga kuona nĩ Ngai ũratungata. Ndamũthaitha gũtirĩ ũtonga ũgoka
ugereirio kombo ati wa mushara kana kio na biashara ini utonga ukurehwo na kumenya ati kana ni kwandikwo nyandikitwo wira kana ndi nyina wa ciana ni ama housewife Yes. kana ndi ndwarithagia matatu kana ndi guku media max utonga ugoka riria ugakurana nama utiganu wa gutuika ngombo yamukagira mbeca utiganu wa ukombo no tungata ndungata yugaga atiriri nie ndingeinuka murwaru uyo efloine na niaraura thakame onongorongwo agire kuinuka thaa 11 tondu ni muoyo ndirahonokia ona ndakinya thaa 6 cia utuku ni wega kumenya uguo ati ona riria uri haha ithuo kwaria ma niki gitumire wende tugie na ndereti ino tondu andu ni arwaru financially andu ni arwaru haha twariria arwaru aria marwarite horo wigie bia no tonga koguo nikio nawe wetereire in fact nikio kefisho nani reke ngwire uma tugire ni tuguka ona kuri utuku and by the way ni wega kuga atiriri mutiraturiha ni wega kuga uguo mutiturihaga umenye tutete toro wothe eni na gitunyo mwana na ikagerio mungu no ni ona rucio mwanjita muteguturiha no ngoka tondu he mundu program ici kefisho no akwiro na eno uguo ni andu aingi maugite ri tumacenjetie uturo wao koguo ona no turare haha agikorwo ni hari mundu umwe tu tukuhonokia okay ani wega njigio na ni ndirarihwo Mara ikoragwo ngo ndagitari ndani matutari that was so good ati ni turabatara you know persistence kikuja kiu ndagero ndekende muri persistence wears out resistance persistence wears out resistance ugithio kore kairetu karire ria mbere gakurege ndunikiago ekigiago bekia gukiao kera mundu bakigwite ucoke uthire ya kere gakurege ucoke uthire gaturuthira kindu gitagwo chocolate ugite na hokere supply buju odo no waya persistence ni ndo mbogu wa mwobi na guo ona ithu tuthomaga by the way reke surprise ona riria kuhunjio nake ni ehunjagiria kiugo ni kiaragiria muhunjirio believe you me the word first nigetha kiume ohate kiugo ri kiamba gwaka na guku thiini hari undu mwa bata muno mbogu auga na ni icio ndu itithomithitie ndu ria tuthi yako na reke nyambe njokie undu ngi uga mbogu ithu tuthiaga gucaria mbeca ithu tuthiaga gucaria ndu solution in the process magatwikiria kiria bago we don't go to make money we don't go to tondu ungikira ugathondeke mbeca you will be the most disappointed Kenyan tukagira tu mundu wa mukawa okidire addressing ngaragu mundu ucio nake hauna karekia mbeca muhunjia wa mwathani ukaga na bibilia akona kai tuthome buku na nwagithio ni Vanrabo witagwo Vanrabo canon ngumo ucio ni mutungatiri Reverend Gichan Reverend Felix Muriithi na Bishop Joram na Reverend Ndungu ni makugeithia akwereke tugurie buku ya Genesis chapter ya mbere tiati Genesis waku ndukora were Genesis ikora were kia mberiria no mundu wake he kindu itagwo na githungu exposition ire iguru tondu wa maguta agutariria kwire atiriri kiugo kirauga ithe tuthiaga kwira andu atiriri mwatuigwa mutuigwe mware mu muikare nyambe ngwire o mundu gwitu thank you muno Mr. Bogwa wauga persistence kira gitumaga ithu tuthine na niguo twina thini ingi by the way reke surprise mundu gwitwo karanja wa ngugi we have got so many people who live below $1 a day tondu ungioha ng'ombe kana wehe barathi mweri mugima ucoke umirute mukanda ndithamaga hau true ndakwira uguo no tuli onyitete uguo gutire mundu muruta mundu turite akoletwa ni mwandike handu etagira mushara thiko thate mwananagia uma tauni cia Equity ne nyingeru kwina smoko KCB kana Absa ucio mundu nake akoragwo hana onyamu yo njoherere gukundu na undekere aria makoragwo na kuria gicagi mundu witagwo ngugi ni magina kindu gitagwo adaptive features ni mamenyire go survive however survival yao no twikaga limited tondu monago hau makoragwo mari tau mundu akiteka nyumba ka ngorofa imwe na kuria gwitu mukogondo onaga niwe mutombo oka ukoragia kendo ka batuide kwa batuide ndo akora nyumba itairagwa guku wirio wauga Bogwa wa quote mundu ngi otho ni ngumenyaga ni uramenyero rake muquote mahati magathi wauga kigo kia bata muno umuthi mundu kwenda gutonga ri no nginya we email riri at exactly 5 hari mundu endaga mugate thaa 11 wiho aikuru nduri hori okia maita meri ageri nduka yaku ni auma na ni athama no ko ni ukirie ware mugate ware he time ware he matumbe so akuga horo akoragwo be available in the ministry of presence in your business na batu go tuika courteous Bogwa coka wekira ciugo njega muno bati kinya wikirwo karano twike ya kibishop uhoro wa kwihokeka utwike mwihokeku nigetha wihokerwo
uiguaga andũ magĩkĩra iria nyamũ ĩtagwo dawa ya mocarĩ formalin nigetha rimena gũkũ ndĩmuruti rĩrehwo Nairobi na nĩ mũndũ arenda na nĩ mũhonoki na nĩ athire ruta gĩcunjĩ gĩa 10 kanitha akĩmenya nĩ kũraga oragire ũcio Ngai ndakamũtongia na angĩgatonga Ngai ndakareka athame thĩ ĩno atacaĩte tondu ngiikie higa ukwenda kuringa ngugi mwana waku ahituke nitimenyaga ni ngugi ukuhitukaga kana riringa mwana ucio waku na nikio mugikogire wakio no hure neyo no haga no ngikona mundu ina kanyamu bwana ngugi ri hari undu ekaga andu angi matekaga kwa andu mahanire hiti clearing and forwarding kire gothe wakora no kuria ni kwendaga mundu mugeneraga kanua gatigie kia rucio so tucoke hari mundu wa kaida ngwira tire bwana ngugi aikotho kumaga ciringi 1000 ri budget ra 1000 ya kuonaga tigaga na cia ngugi 5,000 icio ni cia ngugi na ngwiraga ngigathi ATM ri ikoragwo na mundu ina milioni account-ini no ngiuma na ciringi 5,000 na ndikwaragiria uru no ikorwo mbeca igucokeria a lot of courtesy we are sorry although ni maandiko macio ni guthoma thomaga nigetha tukumthomithia ni yakwa ndiriaga mbia ni murathime no tondu tumagira thimu yakwira we are sorry you do not have credit to use this facility so reke ngwire ATM yo ikoragwo hau ri ni ithu tukoragwo na ndukanere niho njira akinya gucokeria mubunge ngatho ati ni agwakira barabara ri nitakwira ATM thengio ni gukunengera mbeca wow that's powerful I don't know whether do anyway reke nge philosophize hanini gwira tire bwana ngugi nigetha ugie kanyamu ri no nginya ugie na kindu gitagwo commitment ugie na dedication ugie na character ugie na integrity ugie na honesty ugie na dependability na ugie na reliability ukira andu makumenye wako cinaga bebe twika wa gucina bebe na hari mundu uga migunda ndithiraga ni goro wegiaga ona atimia thaka matithiraga by the way nikyo igwa muhiki muthaka hitukagira thome wangia no reke ngwire thaka ti mwire wa maitho tuonaga to no akwa ari muthaka tondu ona kaburi mawa mari kuhandwo ri na nikimba kire kiandari makawa magemete uguo mahwa no kiria ndani thire ni kindu tangenda mundu tangenda gukinya hau kungwira kuga atiriri turenaga kina na bugwa mubika undu kamwe ni athia akanjitira wira by the way akaheo session ya mathaa meri akanjitira ndagika 30 no wana etu ajitira Hilton you remember 2008 he invited me in Hilton Hotel hari undu bugwa ugaga na tugukira nayo muthe bwana ngugi wambere thio na mutigato ithio guturehe guku twite mwathani thengio tondu mutu wa murite hare ona ndugaturehe kindu na mai maya ni cokia tu ona gutuhe platform ino ri it's a great honor hari andu 1,50,000 twana na bugwa atiriri you do not lose your light by lighting your neighbor's candle nduteaga utheri wa kando yaku ngingi gwakiria kando yaku thina witu kire tumaga twage gutonga ri oiru na oiru ni moru muno atumire kaini orage murwanyi nao haviri tondu kinya kwanyu ngo gitiothe makenaga ngwire badi cianyu na nie ndiciui tiothe makenaga ni guka haku na gona gacati gathaka uguo kagoti kau ni gukimenya bei tuona tukihana na twitwa na twika ihumo no tofauti gwira kugatire mundo no ukorwo ri umwe no kihumo hari ciugo na njoketie ngatho ndi Kameme Kwibanga show by the way ndikija githomithia andu akera ri Egerton University ni kwenda the whole of last week I was in Egerton University ARC conference facility na last week but ndari Kenya School of Government githomithia andu akera maji gucokeria ngatho muno Kwibanga show hari mundu warutire testimony akinjita keheri-ini akinjira kivisho kuri higo moka Kwibanga show miaka igana ona muri na by the way ugire mwena mbugu wa mubi na ndero ngugeithie ngithie ngiambiriria kaundu mwatumire nyambiririe riu ndina dry cleaner ici tondu wa advice cianyu ndari hinge wira ngimwira gutiwira no muri wakorwo ri muru neke ngwire bwana na ne go confirm wira wa matatu ni mwega tondu ko ari muru ngari ciothe ni ngiahingiro itwike scrap neguo kogo ti wira ukoragwo ri muru niwe wira umemerekia ni mwega muno by the way niwe mumemerekia withuraga no keira tondu uguo mbugu gire nduokire guku ni kwenda kumemerekia wokire ndwera gutwika mujeci ukigwa ringi mageo ni makurio ni kuria thwiti ukihana uri ukihana wakire ukinywa wero wae kuguru kuma iguru ugate balance tondu wetupire na njira na keitu na iretu ele marenda gukajo ini Kenya ungekirwo tatu ndukoyo kwa jeshi anybody with that tatu icio na makekirithia guku kutama he free advice story kwa Kameme TV juge atire bwana ngoge sidoge thaka juge atire na ni kwenda mundu aturi amenyete ciugo ici bwana ngoge mugikwe ugire atiriri Kenya na Kenyuri cionanagira nda na nwagithio ni bwana John Mwangi wagathige CEO wa Orin Sacco kuria Kirinyaga muthuri hete gitio muno
na nä rakå invite gatågathiä na yete mweri 29 kå rå gwä tagwo Kutus nä å kanjä ra na nä gå thiä no nginya woka na iburi na oke na mburungo ingä rä u ngwä rakuga atä kenyå na kenyå rä cionanagä ra nda nä kuga atä rä rä no nginya å gä na matanya na andå matige å rimå guo mbå guo ugire må timia angä igua nä agä na kä ndå ti kå imba nda rä na tingirå thiarä nayo rä nä mathire monana na må thuri wake rä na ti baking powder ekä rwo nä atige å rimå nä ambirie gå ciretå kuo twa mwana nayo ngä menya nä å gakå ra må thenya å mwe rä å kå rå rä being a youth is not a career. Being a youth is not a career. Na withi ohana ndogo na andu aitu ndimwira kwanza ruriri rwa gikuyu kira kiratuthumbura muthi mbugua mumbi mundu witagwo ngugi endagia nyamu citagwo electronics mbugu endagia electronics na nyendagia electronics tukauma tugathie cene ithu atatu ucio ni urimu kwendaga gutumwo mundu witagwo karanja athie wetware ithuĩ tũ save mbeca citũ tondũ twathiĩ tũrĩ atatũ rĩ tũgũthiĩ tũkombore taxi tũgũthiĩ tũkome rumu tũrĩe nĩtũgũtigio kĩmanĩji biacara o tũgathiĩ gũcigĩra Mombasa na ciakinya Mombasa rĩ irehwo gũkũ no ti gũthiaga Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ bwana na ũngenirie mũno kinya nĩ kũrehe concept ya itumbĩ nĩguo nderire andũ aingĩ kũrĩ mũndũ heagwo itumbĩ akona irio kũrĩ mũndũ heagwo itumbĩ akona kĩndũ gĩtagwo arsenal ya kũrũa no kũrĩ mũndũ onaga itumbĩ akona rũrĩrĩ rwa ngũkũ agathiĩ gwa karanja wa ngũya akamwĩra mũtondũ wa gĩthuki gĩthaku kĩa ng'ania rĩ ngomere itumbĩ rĩ tondũ ngũkũ yaku ĩna mathagu mariĩ ĩkamũhe gakũkũ nĩgetha gatũrekaga atĩa na ng'ombe ĩkinyagia iria mũciĩ nĩ kwaga kũhutio na gatambaya kahiũ na kĩbiriti gakanaga nĩ gũthũithia. Okay, thank you so much. We urenda kũrĩa mbia ũrĩaga mbia nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩingĩra mũtaratara-inĩ koguo gũtirĩ shortcut ũngĩũka atĩ tũgũkũnengere mbeca ũguo ũtekĩte oro ũndũ no kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ukandĩka 7716393 akaunti ũgekĩra pata wekĩra ciringi 100 ũgeterera ngũnengere mbeca o rĩngĩ ũrabatara gũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ũkandĩka 7716393 akaunti ũgekĩra pata warĩkia wekĩra pata wekĩra ciringi 100 na warĩkia wekĩra ciringi 100 ũgeterera ngore kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000 na ndĩna ciringi 150,000 na tũgacokia ngatho cia mwanya takĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ndingi muno maratwirorera ri their families muthuri na mutumia hihi nĩ marenda kuongera income yao mwaka wa 2022 rĩngĩ mutumia muthuri nĩ athiaga wĩra na rĩngĩ ona ndenda mutumia wake arute wĩra hihi when you are addressing such a family aungĩmera atĩ megwĩka atĩ nĩgetha makorwo hihi makĩimprove mũtũrĩre wao kĩmbeca at least mwaka wa 2022 mbere ya mbũgu arĩtie rĩ tondũ nĩ ngũhe kanya rĩ andũ ndĩ mwabata wauga mũno nĩgetha mũndũ arĩa ciringi 150 harĩa kana 50 rĩ ndarati mahoya na rĩtwa rĩa ithe ti rũthario nĩ woe thimũ ũthiĩ ũhĩkĩre namba icio nĩ miracles don't just happen for every action there must be a reaction. Absolutely. Okay, nĩ ngatho kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno thĩna ũmwe twĩnaguo thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia na thĩna ũcio nĩ kiugo kĩgwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos atĩ andũ erĩ matingĩthiĩ rũgendo matarĩ karĩko mĩciĩ mĩingĩ ĩkaga karĩko nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgakorwo mũtiraikara thĩ mwĩ mũthuri na mũtumia mũkorania kĩũria kĩu woria mwaka ũyũ rĩ nĩ atĩa tũngĩka tondũ rĩrĩ mũthuri na mũtumia rĩ no heane ngerekano mũthuri ahana kĩongo kĩa rori nona rori ici ndaihu 22 wheelers mũthuri ahana kĩongo kĩa rori mũtumia nake nĩwe ũkoragwo kuĩte mũrigo ũrĩa mũritũ mũno tondũ nĩwe ũrarangĩra mũciĩ nĩwe wĩna ciana na maũndũ mangĩ maingĩ na othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki wake wa bata mũno maita maingĩ ũgakora mũthuri athiaga karũgendo arĩ wika kĩongo kĩa ngari ũngorwo no ũkĩone handũ ha gũkua macani ma kanyanya-inĩ gĩtware Mombatha nĩ ũndũ wa mwĩtĩo gĩkauma kanyanya-inĩ gĩgathiĩ Mombatha gĩtarĩ kĩndũ na gĩgacoka hakaga ũnyitanĩri na rĩrĩa mũciĩ waga vision ĩmwe kĩoneki kĩmwe what happens mũthuri ana kĩoneki gĩake mũtumia na kĩoneki gĩake ciatuĩka igĩrĩ kũgĩaga na division na division ĩkũrehe division nĩgũkũgĩa na nĩmekwamũkana koguo rĩ mũthuri ti kĩbicio nĩ athomithagia ũhoro wĩtagwo SWOT analysis. SWOT analysis nĩ rĩrĩ strengths, weaknesses, opportunities and threats nĩkũragia atĩrĩrĩ niĩ ngerora ngeyũria atĩrĩrĩ hinya wakwa nĩ ũrĩkũ
for example no ko de engineer, for example no ko de kiheo kihana no ko tigane ni tare de tekiare agona no du KMC. You see? Yes. Dutaga wera fegi kwa muhiano no anga no du KMC. You see? Koro kiheo keu no koro an excellent line of income. Ado maikare thi make a SWOT analysis. Carboni itanajia project ijeru. We're on Amos chapter 3 verses 3. Amos chapter 3 verses 3. We're on ugwo matigithie matarikari. Ado matigithie matariki. Bereri na ni wega ma. You know, keficho turanagia tena keficho. Thino wa carboni ri. Department, for example, department ya HR kaneno ri. Makoragwo na mishemenio igana inaia. Ebugewa tini inaia. Nikuri department ishemanagia twice a week or even more. Yes. Nugugi ohoro wa kiriro na kigiriko dagitari. Yes. Niugukora kambuni ria yafata muno thiini wa mubango wa Ngai. Kambuni ria yafata muno ni mucii. Dariama. That is it. Kambuni ria yafata muno ni mucii. Jerusalem starts at home. Kambuni ria yafata muno tiria ina aruti wira 15,000. Kambuni ria yafata ni mucii. Ugakora atiriri, by the way, and this is paradoxical. Niki utangi hota gutaukwo. Yes. Ati mugwa mobine CEO wa kambuni kinene kinado 600. Na kambuni kunena hata wisukuma pio is one of the best in the country. No kambuni ile yafata muno ya doana tu mugwa wa mobi muka na ciana igiri ni muremete. No, that is the eternal company. Odo wa mbere ni uriko, please. Leki andu maranirie micii. Leki andu matuike kindu kimwe. Bonyitire hau, bonyitire toru tugucoka nawe. Nyambe heane 50,000 matiko neta ndira. Utangikinde kaini bande cia twari. Nae ni cia mwirore nicio. Cio ni cia mwirore. Aya ndikira heane ciringi 50,000 wewe wina thimu yaku. Wathiko M-Pesa, wathiko wa paybill wandika 7716393 account wekira pata. Wekira ciringi 100 nyambe ngunengere mbeca nigetha wikare nacio. Tugithi na mbere gutari mutotani witu twarikia kumamukira. Etagwo Henry we mwega. Kwega muno. We mwena uri kwa bũrũri wa Kenya? Ndi mwena wa Moro. Kuria Moro. Ndi Moro. Ni wigite kite ni giki gia pata? Ni ngikirite. Itanya rĩaku rĩ tukima rĩa kuhota na mbeca? Nima ni rĩu itanya rĩakwa. Rĩu ndienda gũkũmenyithia nĩ wehotanĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000. Oh, asante sana. Mama nĩ akomire? Hana aigua. Ndũkĩmũnengere 49 ni ũgwĩkĩre ĩmwe mũhuko. Nĩguo. Kayo cia gũikarĩire mũndũ wakwa. Haya, congratulations. Muno thengio muno. Thank you, congratulations. Othira mbere na kwĩbangani. Asante sana. Asante sana, thank you, asante sana. We mwirori wakwa toguo ngwira maita maingi mbeca twina cio we niwe utarabatara. O toro ndagitari akugana noguo mbugwa mumero iga mbeca itingi gukora aikorwo wikaraga oro uguo na guti undu wikaga wira waku no gucambia itireagwo gicambio nokio ugutura nakio. Oya thimu yaku thiko M-Pesa, wathiko M-Pesa uthigwa paybill wandike 7716393 account wekere pata wekere ciringi 100 ndena ciringi 150 na kwina mundu nguhe thutha wa kahinda gatari kunene geria ni tondu hinda riaku nirikinyite. Hena principle yokwenda gututaragiria atia SWOT analysis. Ati tutangikara thi twiyurie, you know, twi hamwe kana no ngoro hiu ukiri wikona tani wiyurie tondu riri utoro wa andu aingi ni utoro wa gwithikira. Ni gwithikira ihoru gatonga ringi ngekatia na no niki gitumaga twithikire basically principally kiria gitumaga twithikire ni kwaga gwithikiriria. I can say that again a million times. Kiria gitumaga twithikire utoro wa ihoru wa kieha ugacoka ukarehe mirimu, stress, depression, stroke, even death. Kana tugathi kuri alcoholism na ki ni kwaga gwithikiriria. Ndagitari twaragia kanjira atiriri twaciarirwo thiini wa thi tugikora andu meihenya-ini mahumite ukimonyoka uguo kuma nda ya nyukwa ajia ihenya. Excuse me. Na atire mundu wa uri wa kwira atiriri ndagitari
ihenya riri rituroretie uthia. And that reminds me karugano heanaga very interesting. Ati mutari wokire Kenya, a young man, ta muthuri wetagwo Ngugi ena indo. Akiuga ni ona ndikobatara ndereba no gikaria haire. Getagwo Infinity. Giki kinene. Muthenya umwe arahaya 250. Na kairetu gake uguo mendaga guthie Mombatha na no ora drive kahora makionaga the countryside ki mathiete kahora thutha wa mathaa 10 monire kibao kinene kiandikitwo Mandera 10 kilometers. How ne ho andu ingi turi uturo-ini you know tukiugaga tuthiete iguru utanathie iguru ri ndwambe uture guku na ngikuru iguru ni riega ri ndukiyurage uthie rucio nduyurage uthie rucio ngikone Ngai ombite atumbire tuikare thi no gutari kwega ureciria Ngai atumbite guku ati tondu iguru ni kwega kuri guku bogwa gicakiuga ti athoguo na nyukwa matuko maingi ma guku ri ko iguru kwari kwanga marume imbogore ndagitari ni twaraga horo wari twari horo wari shortly kindu gitagwo self audit, family audit. Umenye no koro hihi wega talent gakuri ni kufuga nguku you know urithie nguku ki tondu hihi ona kuria waciarirwo ni mwaturaga murithagia ki. It can be an extra line of income. No koro hihi uyu ngiri ona ni kuri mundu ngikorwo no atarane counseling na ndukubatara nginya thie thukuru. No. Gutara micii hau ni urona ya young couples ituraga bara ituraga ki ona no mathondekere kirathi hau kanitha-ini anyu kana thukuru-ini magokaga na woneo kanyamu kanini no gukura ugatuika muthenya umwe tukuone ugo niguo ndirauga ni tutige ihenya ni turugame uguo ndamuthaitha ihenya inene riunaga gikwa ihatha twithikiririe na twithikiriria ni tugutiga gwithikira tondu wethikira ni ugwithika. Okay, ndedo njithanie na riri cicio thio cindani cicio theri I'm employed na njiregagira heagwo mucara wakwa wa Kameme mbeca iria heagwo hihi na mbeca icio ringi no ko ringi ni kuringana ndaciona ni ngubatara guciongerera tondu kwira andu ingi muno maraturada andu ara mandikitwo ma wabici-ini na hihi no mende gukora makiongerera makoya mucara uyu woka wothe ri ahuthagira ugathira ageterera mwisho wa mweri ungi ucio nake no egwitonga. Thank you nyambe joke nginya mbaro we go back to the close roads. Thank you muno Mr. Bogwa na ha ni gwendo nyi ngoretwo I've been married for 29 solid years. I married at age 20. It was not my wife was also, it was not child abuse. And doyo horo. Wena ma Natiwekora na ni gwicago nda ndarekiti cukuru ndi tondu wathina ndarekiti tene. Nyambe ngwire ciugo iria Bogwa gwa cia bata muno. Twabe tukihoro nigetha njoke ru connect inyu arutia wira ithu tiandikitwo ni mundu na Bogwa. We are not ithu ti mundu twandikite. We are the president of Personal Services Corporation. You cannot interview. Yes, not public service. The public Personal Services Corporation. Kira tuma micii ithuke Bogwa Mombi na mundu witwo Karanja ri. Tondu muthi Karanja ukienda kuhikania ri, ukwenda kuhikania kwa who is who. So ndonamba kuhikia mundu ni mitugo yake na background yake. Wa muhikia ro gwa kibicio ni kuri ngumo kibicio ni ndagitari, kibicio ni ari ngari njega. Kuko wagira muiritu utambite kumenya kana mitugo ni ahandirwo mega ni aciari yake kana mwana tondu nikyo yu wake gwitagwo courtship ni yabata muno mukiambaniria kihiko-ini mwiranaga atiriri tukenda guikara handu hana tukenda kugeciria ciana cigana ona ugacoka kamba kumenya mundu temperature yake yabatagira nigatho kamba kumenya how you do guti mutari wonje wake. We all have weaknesses ni ku accommodate taunyi na ngari ni njeragia ciugo nyingi muno wenyi na ngari akwa ni mundu very ni conservative but you see tukiguanira wereke ni njeragia ito na ngengere cukuru ikihuragira utu othe no ihuragwo ni muhuri umwe ukamba ku understand mukiambaniria na mundu ngetha mukirana ni ri ndi Bogwa Mombi thondeka 120 koguo ugiuka gwakwa ri uria wanyonaga ri ni 50 wona no icio ticio mwisho Ngai no atuhe mbeca ingi nyingi muno na hewa ko ri mwarimu uheagwo 40 twakomba ini 90 responsibilities ciaku ni ici na ciakwa ni ici no tungikinya hatu na project ithueri nawe ri ni kwenda uhe 300 na ni ngunengere 400 twambirie project na ni itu ithueri tondu cio ni muci turathondeka reke ngwire tugaga if you miss the basics you miss the end product. Absolutely. Nyumba ici mona one andu akenya natukoragwo tuli very stupid of first class. Ukona Bogwa Mombi aka nyumba ya milioni 40 arendete ngerio nigetha we rento. Akaigi no the basics akaigi no kindu itagwo ratio ya thimiti na muthanga. Nyumba eta na kinya gorofa ya mugwanja ri ega collapse na ikoraga andu. For literal knowledge is dangerous.
wambe nyite ciugo icio little knowledge nyumba eno erugamite ti ati gutia no kaithingithia cianoka no mundu wakaga nyumba eno ri ni ambire kuiga interest yake kando akiuga rumira kindu to professional line agiaka na agitumira kire na nikio KICC iruamitie miaka wako ndwini yari na 1974 ni nguru gukira ina miaka unginogi 48 irugamite oguo hau I think not 48 miaka rathi mirongo ni gukiria miaka maybe 58 years or 68 years niki tondu muthingi ni wari murumu na ithu athukumire mundu wothe mwandike ri salary kiugaga ukiugo salary na mundu ukuhutio ni ciugo ici ri ni njugaga in matters of finances there are no emotions mweri emotions kamera yaku ni ria bungua yakwa ni neguo in matters ndoti ati gukinduka nayo adokarumane ni akoko mahinda ma ndukamake ni akoko mahinda ma ni autokiu riu gwenda ukiuga ati aluna ni mwanda focus kuria salary ni kiuga salary na nie ndire mundu raruma no ni kwenda kwamba gukwira mbere ya ku define kiugo salary mukwandikia kuheaga mushara muiganu tu wa gukuiga haria ukaruta potential yaku kuringana na mushara waku no just enough ni maguta ma gukuinukia na gugucokia salary kiuga atire muroithe witu na njone guhutia ndungata nyingi struggling s stands for struggling wikire preposition in tukauga anguish mundu mulakaru laboring kuruta wira awaiting retirement yields struggling in anguish laboring awaiting retirement yields nikio igwa mundu wa thirikari kiwa nie de permanent and nikavatore na mushara wa ngirate hau etagwo permanent and pensionable no unducio kamuigira na niguo njugaga andu by the way na mundu etagwo Robert Kiyosaki akauga atiriri the poorest of them all is the one who relies on one source of income ati mundu ra muthini muno ni ure wetagira ati mushara ati ungiuma uguo twike ndukuri hono wacererwo ta mugithi wa SGR umete kuria gwitagwo maria kani mushuma iguru koguo ri we wandikitwo ri think outside the box we cirie jaka no cine box yo ndugacoke ho mutimia akwa ni mwalimu by the way ni muthomu ni ari masters na tikumugana ndiramugana no ni arithagia nyamu citagwo ngukuna taki tondu between thinacara na thaa 1:30 ri no muragia kuri uma mukwandikitha kuragia na kuma 5 kinya mathaa macio mangi no rakuria kuri uma etiweke kaundu nigetha wetirira mucara ugagutongia reke ngwire o mushara ni mwega tondu your salary is your parachute na parachute ikoragwo iri abata ndege iri iguru muthenya uria ndege tondu ndege iri njite yogwe turagira kure iguru irandaga oku yothe ona timia lonaga marero matiya gucana na giciko ona njege ni komagia mbicege kaheo bwana ana muruthio na wi mururu ona muruthio moyo no ari obetaga bebu na kahorera bebu so wewe wandikitwo muthi na niguo ona ithuĩ twina mbũgua mũmbi by the way ithuĩ tiga arĩa megwithagia kiugo hustling ĩatĩ gũkĩra ũgacarie rĩmwe nĩ ũkũigua mbũgua mũmbi arĩ Mozambique akoya ngari yake Subaru ĩkaruma ĩkahũra barabara amendekete powered by purpose and fueled by passion and then driven by dreams naigua no ndĩramĩona tũgacemania nake na nĩngamwĩra ndathi na gũkũ so no nginya ũcarie you must no nginya ũsupplement income ĩtũheagwo nĩ mũtwandĩki ndĩkoragwo ĩrĩ enough so ungithio heo mushara ni mukwandiki uhoro ni wa ciringi 500 na ni uri passion ya gukarima kindu gitagwo greenhouses niguo ndiraga mundu tagwo George Eldawa ngai murunya idwa waruiru waruhiu nguga atiriri unyite ngirisho 500 ri ndakwira ona niguo ngugo mubicigire mushara wa 500 ari mundu very senior manager wa Cooperative Bank gwirio mundu gwitwo na ni ukandikana ngugi ni hari mundu nje wathire akiwa ciringi 700 ma 50 akirikia kuriha by the time arikagia kuriha ni athiite na akambiria biashara yake umuthi ya electronics kundu gwitagwo webu aikaraga gwake PI na thia na ngari muthemba wa Lexus o mweru muondoro mbeca iria athukumite gwa thirikari miaka 15 ri acithukumi na mieri 6 tareke ngurie unjire netha he muraithe itukanya ngurio muthi mundu gwitwo ngugi aiko thukuma 50 mwaka ugathukuma 600 ri endige kunyihiria rugendo rwa mieri 12 munengere 600 muthenya wa muthi ri no mwega tafakari hayo before tondu we no urarie point iyo ri yathurire matenda atumia makauta wira matikombo Kenya benguire thank you ona runo rahutia gitaro wa base nyambe ngwire muthuri umwe kiri ogu na ni tukaruga nguga ndai mutumia yake ona gari muthaka no thaka ukoragwo maitho-ini ma mundu tondu gutiri kirato gitari gutiri kuguru gutari kirato giakuo ucio ni muthuri mundu ugiragia mutumia ndagathie wira ndagathie kumbwo ri
ucio akoragwo ari ngombe ya meciria make na kiria mbugua mumbigire horo self awareness ndemenyete mutimia angigithie supermarket na ingire kero na arikirio Ati ndureke nguheka rugano mutimia muthuri umwe kirio rimu ucio akiuga ni wakwa ndakoima guko na mutimia akiuga no sawa no akimwira maundu magigithirira guku muthuri umwe mutimia aki make sure kero ni kia burokeka kia nyumba kia burokeka atigire ra Kamau na tigore umwe uwi weka maguruge otha ithatu athire okioro agitungatwo na mutimia agicoka nyumba uria ungi nake arikirio ni washimani ndeke akiugo giki tondu muthuri okaga ari murefi na mutimia yake ne muhingire mathie torori muthuri okaga na njohi ciake agathie mutimia akoragwo atari nguo muthuri okaga getungatira ndeke mwe agathie kioro tondu ni muri aikara ndeka 100 rake washimani akimenya muria muthuri akari washimani akambia gucoka rwako kwina nduma riu muthenya umwe mutimia yake muria atiriri muthuri wake etagwo muthuri wake etagwo kiarie mutimia yake muria nikiarie oyo nikiarie rake kio ti kiarie no nikia Kugora mutumia ndawe ya ti kiarie wake kwire mundu witu let me tell you uko Mr. Bugu augire ukombore munene muturire-ini wa mundu ri ni mundu kwirigwo Chamariga ni murumbo igire tu wa kiarie mutumia rake tondu atatoka kio kiarie no tikio kwenda ukiwa gwenda kuga ati na gikugira kwaria tikunana gikuno gakaona wa gathoni nie tara mutimia wa bwakwa kana wa Bugu ari tutikimagiria maji kuria mundu akwenda guthie njiraga ciana ciakwa reke guthomithia only one word what is character and you mentioned it which let alone defines destiny character ni undu uria wikaga na niguo Bugu gira kugaga cukari ndukanarute kanyamu ndukanekere magineti ogithima nyama character ni undu uria wikaga ukamenya tiga we na Ngai waku guti mundu ungi urakuona uigua akinya na gukurita kugweta muthuri na mutimia badi matwika ni manyita ta magineti uguo wanaigua horo ucio na wana kakinya social media ini na mukaheo namba cia mundu uria mungita nigetha okia arekanie thuvana ndu ri gwikaga uguo we ndungirira mutimia yaku ndungimekagira kinya timia ngari cia nyamu cietagwo GPRS akona ako literally kuria mutimia arathie ukahe mutimia yaku kiheo kia ngari na no ikirire GPRS no ekira nyamu ingi cia gadget nyingi muno cia fleet management ucio ndungiguteithia undu uteithagia mundu kindu tagwo character taunyi na ngari wakwa ri ona ndingihumba tondu nakiona ndikihubite undu no kana uguo muhana ri mutimia yaku na kuri kindu ekirire loko ateru ati wenda guthie kuhuthana harira kia gwikirire pini uguthie gucuzui rugama ndwarekia kandu mekanyire ndukere open urendia kirio kwenda kwendia so the best thing in tuge kana githungu mundu muhuthu muno Mr. Karangogi ugikenda kumenya kinya mundu character yake kana wende kumenya Mbugua ni wa muhiriga uriku ri muhe mbeca ni ukumumenya wekana kumenya the true character of an individual give him money and power ne guthuka haya thank you na ndenda kuhe mundu mbeca tigetha tumenya character yake hara ati ni njike bwathanie ndina ciringi 150 kwina mundu gukorwo akiinuka nacio hoine umuthi uria wika undu muhuthu tu athie oe thimu yake athie kwa M-Pesa na athie kwa M-Pesa athie gwa paybill reke 7716393 account andikire pata ekire ciringi 100 nigetha ngoro ngimuhe ciringi 150 thie na mbere ukorwo kigeria munyaka waku na maundu mothe ni mekwagira kana muriga atiri hello doctor I'm a woman with a business I earn 1500 per day I approached somebody in my area and he allowed me to pay his plot at any amount I can afford. Now I have paid more than half of the price and this person has allowed me to develop the plot even though I have not completed the payment. If I take another step of taking loan in a bank and build some single rooms, will I be taking a mess? Please advise me. Okay, tondu reke ndumire degree ya watho na Mbugua ni agukwira uguo gutie kindu gitagwo gentleman's agreement ki watho. This is what we call a contract. Ni undu wa bata muno muthie mwandikanire kwa wakiri na ni Mbugua ni agusupport undu ucio nigetha ukona kindu a valid document iria ngigagu support handu hetagwo igoti-ini
tondu ngwiraga guthekio ti kwendwo no takua ri ni athiaga ogeni na no ire njoke ngwira Mbugua Mubi ni gukonfamira umuthi ndakwira Mbugua Mubi ungithio heo ngari ni mundu akwira ndakunengera ngari no thiage nayo amenye no athondeka mbeca na ngari yo no aricaria kigiria taru hete mundu kagoti tagaka ruga katakanta kawikira ona mundu othio ina riwa-ini ona mundu hingo ndio uinire Jesu rogera Jesu karaja ni karaya ndio muno mani coka kiruru uthimagwo atakanyitira so the best thing wire mundu ucio arakwandikira message yo ni ndaguthaitha nduguthi na haro uguthi umire thengiu ni njoketie ngatho cia mwanya ni kwihokerwo na kwihokera maundu maku no tundu gukaga rucio no uthie wage gucoka ri reke tugie nero ya roni reke tugie na ndiho ndiroka kandu ngidurie Mbugua Mubi andu are mekore he's a banker he understand Mbugua guti mundu atonete guti tuonete mundu baingi muno na Mbugua ona ngari ndukanenderie mundu hatari na agreement ndanengerie ni muhunjia wa bithi na ni thomaga bithi nego rikana karugano kau ndari ona ni ndakwira mbere ya Ngai muhe imuoyo nie ngenengera mundu ngari yakwa Pajero Intercooler Turbo KAN phone 385L ngimunengera tonio kana kara muhunjia wa kanitha athire ngari yakwa agithia tondu twendikanire kindu athire akimithukia ndamegerie na breakdown na gitspendi ngiri 40 na ndandihire kinya mbeca cia mbere na cekire ahire kiruga takiro gikitio mai-ini mahiu tiga gwitikia andu andikanirai ona muru wa maitu nitwandikanagira nake tondu ri angigikuruga onake nake no akuruge ni kwina andu ingi muno marakorwo magiturera hihi no ndu na mwiro horo wa kwi roni ni aroya roni reke ngwira kiuria kimwe roni ruru aroya ri athie kuiga broti-ini matarikitie process-ini let me tell you ni thomithagia I do what urenda kumwira broti yo ti yake reke go supplies legally mothe ti yake let me tell you absolutely as simple as that ono nginengera Mbugua ngari anengera rogo book take it transfer the vehicle still belongs to Mbugua Mubi until such a time rira ugekenderia transfer of ownership title yume maandiko-ini makwa yuke maku mundu ucio no wene na atige kuera kiria ni taramuheni na kamera ono tarikitie we akanyumba nyumba icio akamwetera irio nyumba icio reke ngwire ki watho rigari na tugaga na githungu law is a nurse watho ni na guku nyunjuri okay kwina ndugi muno maraturira makuiga hihi magite wigukorwo me wira ni tondu gutoga ni tondu matina wira mbeu njithu goko ati maraingira njohi-ini na ki ni tondu wa kwaga wira do you believe that mbere tuge atirire na kiu ni kiuria kiega muno kai Ngai ombire two races mihiriga iri ateno ni mihiriga ya kuona mawira kana ya kwanjia mabiacara na yandikanage mbere tuge atiriri ni twarogirwo meciria na ni wega kugo ni twarogirwo meciria na ndagitari ni ekugite uguo ati mbeca ti githomo no ni twarogirwo meciria atiriri ati nigetha ugacire no tongeri no wandikirwo wira turi atiriri na gitio kinene muthuri tingu gitondu ona ukiri oho ababa itu na aguka itu na cucuri ni marandikagwo Gikuyu-ini gutiari kwandikwo ona hanini Gikuyu-ini gutiari kwandikanwo ona ungiakorirwo na mugunda munene andu mokaga kurimithania gweta gwatia gwatio andu mokaga gwatio Gikuyu-ini kwanjitio harambi tene ujamaa tene ogoro ni nyumba irathingwo ni uguo ni ngorete noguo na gukinya uguo mugathie ku muri andu taigana rimwe niguo na no mukimo mukurugirwo na ucuru na nduma mukainuka na kugetha mbembe na maria mangi Ngai ndatumbire twandikwo wira Ngai atumbire turute wira witu I can say that a million times no tondu wi muroge ati wi muroge ati wathomaga ukandikwo koguo na ni attitude ile waririe parental script waririe horo wa attitude koguo ri mwana adrop class 8 etereire wa wira adrop form 4 etereire wira adrop guy form kiria university degree 1 degree etereire wira na nitukubatara gucenjia narrative ino aciari na nitumerite uguo ha ndagitari please nego muthaitha thiini wa ritwa ria Ngai mumumbi mutigacoke kwira ciana ithomaga ikandikwo wira kwira mwana athomaga akandikwo wira ni kumwira thomo gatuike ngombo na njirauga andu matikandikwo ondu riri njera tutingiuga njera itigakwo tondu no kuri mundu uriu na watho njuge atiriri mwana nerwo atiriri
urathoma wimenye wemenya ri ukajia undu ungitungata Ngai na thi ino nigetha uhingie wendi wa Ngai. Ni ciana ciakwa ndiciiraga na ndire ndaciira thoma imukandikwo mawira aca. Kugu nda kuga atiriri mbeũ njithi tiga igweterera wira. This is important. Ajia kaundu ngihota haria toguo tukwiragwo ajia kaundu ni njiraga andu atiriri no wajie ka biashara na 500 Ngai umwe tutunguru rendi hau gathekererwo ni andu no wina kioneki tutu ni tutunguru ndirendia no ni ndirona miaka 5 ri ngagira gatirera cia itunguru Tanzania no nyita koguo ri I like what he said. Start where you are with what you have. Good. Start where you are with what you ajia kaundu riu teke nguri atiriri ngugi witu ino umuthi twina anake mareketie thukuru ndagiteithia nyina gukama neko umucie. I'm telling you the truth. Ndagiteithia nyina kuhetũga mai na nituo mariaga wetereire Ngai agakurehera wira uriku. Okay, teke ataba tu jam start mundu na ciringi 150 turarage kande guteithika muga bubi ura ndirakorwo ngeciringi 150 ro ya thimu yake athiko M-Pesa andika pay bill andika 771693 account yekira pata arikira pata yekira ciringi 100 riu niwe ndirahe ciringi ingi na ingi ciringi 150 na muhotani witu etagwo Christine we mwega Wega muno. Kayukomire Aca ndikomete. Riu kihitahitanire ndukiuma thiini wakio Ni kugeretie. itanya rĩaku urenda gwika atia na mbeca Riu tongoragwo ndina gakioski nyendagia tunyanya riu no ndici ngwenda ndura biacara ĩyo yakwa. Urabatara mbeca za cigana? Ndabatara 50 ũguo. 50? Haya nigukuhe 50? Na njoke nguongere ingi 50 ugure mandathi ma 50? Na icio ingĩ ũmenyera gwĩka nacio? Thengiũ mũno mũrathimwo. 150 nĩ ciaku? Thengiũ mũno mũrathimwo. Congratulations. Thengiũ mũno. Rĩu no wĩke ũrĩa wendaga na Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Nĩ wega mũno. Asanti. Ndikana nyinyi mwakora matanya muthenya ũrĩa ũkagĩa mbia nĩ ũkagũra mandathi ma ngirite mwe migate soda cia 100 ni ndendia kigara kia mbere kwa mundu wetagwo Mugenda ndagurie mugate wetagwo ni mugate wetagwo Ken Blessed wari munene na soda ikarathi kwamba kuria acoka ngigura matire thiru to ndakomagira nyeki nyumu ngamekira ikunia gacoka gathondeka miti uguo ugithondeka tiga ni mwathani kuhonokia tiri tuoka kuhutia matire hingo tutia gakora kana gathie gwa shughuli tanga ngwenda gukanyirira ngwenda gukoma guku mwathani akenderia ngigara wa mundu roho mundu andeithia athikare riu ri ndira turikiririe na ndiona wina mafuku na wina muhihi hihi tukirikire conclusion tukeriria andu maratwirora hihi uhoro wigi kwibanga mwaka wa 2022 because turaugire tuheagwo mathaa me mothe hihi tugwika atia nigetha tugie na improvement tukirikirie mwaka uyu tukona twina umithio mbere ni wega kumenya atiriri ino mwaka mweru ri ti kweru hati rangi kana black kana ki mwaka mweru ni kimera kieru Ngai atuhe taru tugira imera cia bururi uyu ri kwi kundu kuimera igiri niguo na kwi mundu twire handaga mbembe no utwire ritari guhanda waru kimera giki kieru ri mwaka uyu mweru ri ni kimera kihana mugunda munoru na niwe ugutua itua ukwenda gwika atia na mwaka uyu na niwe gakuga atiriri Ngai ni ahete mundu utigani witu na nyamu ni ati ithuĩ Ngai ni atuhete wiyathi wa guthura maundu na Ngai ndatuthingagiriria maundu na hinya aca Ngai atuhete wiyathi wa gwika uria tukwenda koguo no agire gwikara thi wiyuria atiriri mugunda uyu witagwo mwaka mweru wa 2022 and to me this is the beginning gike nikio kiambiriria gwika atia naguo tondu mugunda uyu uragia atiriri mugunda uyu ri ngurima handeki onoke yuri atiriri ngugi ndirahanda waru niki ti tunguru niki ti nyanya niki ti bebe niki ti bosho tondu hihi ni urorete ukona atiriri anga waru ri wina demand kugo mbere nene ni kwiyuria tondu hari hatari kioneki andu ni guthira mathiraga waga kioneki giaku kia mwaka uyu andu ni meguthira taru mwaka uyu ni ri no kuheana example na tigwitia
heifuku ndiraugire no nginya riume mwaka uyu no nginya ndio na ithu tutiri araika ringi no wandikaga ukadire nwanyita ukakugena kamuhuthia hanini ndiraugire ifuku riu no nginya riume mwaka uyu na to nginya riume mwaka uyu tu no nginya riume latest by May this year ngoretwo ngiriandika kindu miaka ta 2 na nuthu oguo ri tafadhali na in fact ni tugaga atiriri na dagitari ni ali horo wa kwandikanira kaundu contract kaundu karia nama urendo hingie ri kandike ifuku riri riakwa ritagwo excuse me your dream is calling you ungirora page 59 muthuriti ngogi kwariama itana uma fegi ndige wira ndambire kwandika cioneki ciakwa ngiuga miaka ingi 5 mugwanja igiuka ndirenda gukorwo njikite oh no na cihaha ciothe ndirameta my 5 year strategic plan my dream na ngandika no dream is too big to achieve tondu riri na kivisho na njira uguo utana kanyumba ri andu majie kuona thingo ikiambatari wambire kumiaka meciria-ini yari ta kiroto meciria-ini waga kiroto kia mwaka wa 2022 na kiroto tene uri twiciragia uhoro wa mbeca no tonga ndiraugire handu hangi ndauga atiriri kotangirora uge one atiriri utuirie mucii waku na kiriro nduheaga mutumia waku thayo uge mwaka uyu ngai wa matuini ndakoya uhe hinya ndikwenda gutuika roho muru mucii uyu ciana ciaku ndukoragwo na mahinda nacio ikae turenda gwaka Hilton tutambite kwenja muthingi andu ingi mendaga gwaka Hilton ni uri kiri thaka kana KICC no matirenda kwanjiriria na guthikuria tiri twenje mitaro ya muthingi. Let us start with the basics. In fact ino njugi atiriri aba wirore kimitugo utanajia gwiciria uhoro wa biashara njeru utanajia gwiciria uhoro wa mbeca ingi utanajia gwiciria uhoro wa wira aba wirore kimitugo yuri atiriri ini tabugu wa mubiri nini gicicio kiria kiagirire kuri andu akwa ona neighbors ona wira-ini taru ndiraria na gitio taru he ha kambuni tura train gukimigweta tutingimigweta no he ukimetrain uguo ri ni wambaga gwika kindu gitagwo training needs assessment kurora ni mathina mariku he kambuni imwe ndirarealize atiriri umwe wa mutongoria wao ni atumaga andu department yake andu marire maithori literally kurira maithori andu agima imagine mundu takificho kana ni tukirira maithori ni undu wa mutongoria witu kurira maithori tondu ni amanyariraga na njira nene muno riu ri abocenjie ogoro ni ukwenda utongo ucenjie utonga no nginya wanjie na mitugo yaku please nocio ni undu wa bata na tutige kuona toreke bicho atwirire utongo uria munene ti mbeca na ngari thayo mucii wakwa wina thayo mucii wakwa wina urumwe mucii wakwa ni kuri gikeno ciana ciakwa ndainuka ni cindugagirira mutumia wakwa ni akinega ngeinuka na kanjuria kawi kariri atia na ni gwetereire na irio ni hiu kana in fact arugaga irio gekira dish ngamukore toro ni micii igana umuthe muthuri na mutumia na ni akristiano matirako moriri umwe ni undu wa haro matirako moriri umwe ni matiganire tene ni micii igana ati mwana na turari ugo tondu ni undu toi mwana gakwira atiriri ni baba angiuka no thire toro kana karumu gakwa ona tutingiingira ngari imwe na baba tugithii kanitha tondu ni wake guthuko tondu ni wa gutura criticizaga mundu tutiambe twiyethe na tugie na thayo tondu tonga ndugoka tutari na thayo. Thank you. Na ndenda uge ciugo ciaku cia muthia yona ina mafuku maya wandikite mafuku ta marku mara wandikite mafuku maingi excuse me your dream is calling you ni rimwe ra ifuku riri ari igweta muno bururi uyu ni uhoro wa kwimenya ni uhoro wa kiroto na ngauga no dream is too big to achieve ndina rigiritagwo vitamins for success riri ni ifuku ria attitude iri ogwetire tondu uria wiciragia niguo kuheaga mawiguo maku ciiko ciaku na maundu maku uria ungihota gucontrol mwiciririo waku ri nario ni ria students ritagwo becoming an A student in life maya magi okay no giandikite maya no mati ma bururi uyu maya twandikite na kambuni ya Longhorn maguthomwo mathukuru ma Malawi maya mothe ni mathukuru ma Malawi nimo twandikite no njugi atiriri kaundu karia ngienda kugwetania atiriri ni ngoragwo na muoyo kana ngoro nene muno ya kugarura mwiciririo wa andu nikio thiini wa kambuni itu ya Success Signature www.successsignature.com
mwerekera witu wetagwo rebranding minds. Ungihota gucenjia mwiciririe wa andu, ni wacenjia murutire wao wa wira, ni wacenjia mitugo yao, ni wacenjia umithio wao thiini wa kambuni. Nitwikaga team buildings, nitwikaga leadership programs, nitwikaga customer service programs, na nitwikaga sales programs. Mundu angenda kumukinyira ngimukinyira Ni ngatho. Namba yakwa ya thimu 0723 94 2929 kende mwigwete ringi 0723 94 2929 kana iyo enge ya Airtel 0732 321 321 0732 321 321. Ugende kuona programs iria twikaga na uthii mtandao-ini wethe success signature na ni kuona program iria twikaga na ni cia magegania. Ni ngatho ugo horo ndagitari. Thank you muno. Ni ngukiuga na uga andaya marenda mwako magirire magwika atia. Nyambaga kuga na githungu, imitation is the mother of limitation. Wow. Wegerekanio ari ciora niguo tumaga andu maye gukinyanithia tondu mungithie thibitari mutumia athiaga matalent yake uma muritu nake kuri yago nige gwathia kwa ndagitari wa magego andu memenye na memenye cioneki cio ire naku. Otugo Mr. Bugwa Mubia kiwa ona ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo mentorship, twĩkaga coaching, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo organization audit, twĩkaga business audit, nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo legal advisory services, ũhoro wa succession, ũhoro wa mĩgũnda. Ũcio mũthenya nĩ njĩkaga ndĩ mwandĩki wa mabuku, nyandĩkĩte mabuku 5 no gweta no maragĩthiĩ na kumbe na macio nĩ gweta mũthenya ũngĩ. Na mũndũ ũngĩenda gũtuona kana menyera twĩkaga no ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo website itũ nĩyo www.panorama-consultants.com www.panorama-consultants.com kana uthie YouTube channel ine yakwa Dr. Paul Kibicho PhD QBHSC official YouTube channel. Na no uhore thimu nanie tinie guoya tondu ngihua mirurio na maikanua ni ndi mundu ngihete wira ona ni ngakirite employment witagwo Madam Mary Jogu. Uhure na beno ya thimu kifugu 7 1 3 ithano ithatu kifugu 4 6 5 0713 530 465. Haria mungigora wabici na mugeka mutune ungigwo ku masaji maguru ni hare hetagwo Osops gatagati ka maguta metagwo Ora petrol station na Naivas supermarket. Wakinya kuu kwi mai ma mithemba mo yothe, kahua, machani, mudunyu wa koko, mudunyu wa miro, nyua gadufia na turungi ciothe ciekuo. No ugihigira ni gukire handu gokete ngeithi kune wira-ini. Okay, ndio tuguongerera tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twarite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tutinahota gũkorwo tukihota kurikarikira maundu ni tondu kwina maundu maingi muno turabatara kurikarikira, na ni joy producer wako gwitwo Chamo ni arathikĩrĩria ũhoro ũcio na nĩgũtũhe kanya nĩgetha tũke tugerie gũbanga andu na ithuĩ twĩbangĩre ho tondu wĩigona mũndũ nĩ ahunjagĩria nĩgetha maundu matuĩke ma gũcenjia. Tugagucokeria ngatho cia mwanya we ũtatũtigaga, we ũtatĩkagĩra gũkoma na SMS nyingĩ mũno twandĩkĩire. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ũngĩenda kũnyona thiĩ Ngugi wa Karanja Facebook, ugithie YouTube Ngugi wa Karanja MC kuu ni ukungora kuu guothe ni tuko tukiaraniria na ndina page ira turiko tukihuthirita Ngugi wa Karanja MC kwibanga, Ngugi wa Karanja MC kwibanga. Thie hau uraiki page iyo ni tugakorwo tukiaraniria na njira yerekereire. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ na twakwendithĩria utuko mwega na ugie na wiki njega. Iyo riu ni ndathimi cia Mwathani Ngai atuhe rutha na atwĩtĩkĩria tugatungana muthenya wa Sunday. Handũ-inĩ ha producer wa program ino wĩtagwo Chamo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane muthenya wa Sunday. Njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.